Mwena wa Juja, kaunti ya Kiambu, nikuo turacemania na Moses Mureithi uri ni wa ukuru wa miaka 19 indi agakorwo ari na kiheo kia mwanya kia Ucori. Kaigi uria tuwe ni ati micoro mingi ikagirwo mabuku-ini kana maratathi-ini indi Ucori wa Mureithi ni wa mwanya tondu we acoragira t-shirt-ini na haha tukenda kumenya kiria kia muguciriirie gwika mugaru na acori aria angi. Wega wa t-shirt ni ukurura nayo tauni na nikio wega wayo ni marketable. Ukurura nayo tauni na uthie nayo kundu guothe okuri urenda ucemanie na andu aingi ona aria utoi magakuria ino waruta ku ni thaka niguo rugukona nginya ni wage andu angi ma acio wendeirie ni makurehera andu angi. Na hihi ahothagira t-shirt iriku? He t-shirt iria ubatie gutumira cia cotton. Ni cotton iria nyumu biu niguo wacora rangi ukaingira na ukanyita uguo ndingiuma. Na tondu mucoro o wothe no muhaka ukorwo na ndumiriri iria urenda kuheana, haha tukenda kumenya kiria rongoragiriria makiria riria ratwitua ria gucora. Kiria urenda gicoro t-shirt-ini ngaki-apply tissue-ini t-shirt-ini, wenda uthio waku ucorwo no ngucorere, wenda weo kiria ungienda gicoro kiria wendete, yani mbica iria ungiona ya kwaka ri wende kumikira ri no t-shirt ngugucorera umikirage. Kuri Mureithi, Ucori ni wira o ta uria ungi, no muno makiria huthagira meciria na tukenda kumenya oyaga ihinda rigana atia guthondeka micoro oro hamwe na migemio ino. Riu tuge muthenya ugithira t-shirt icio ciothe 4 hau 5 nigukorwo ithirita. No hihi niki kia mwanya na t-shirt cia Mureithi ukiringithania na iria ingi ciumaga rangi? Heto t-shirt tutu tukoragwo tuceke. Uguo tu wacora rangi nduranyita uraikara hau iguru uguo wathambia rangi ni ukuuma. Na tondu kaingi nguo ciandikagwo na oho gucorwo na macini itiganite, hihi niki giatumire we age gwikirira uhuthiri wa macini ici? Kiria kiracorwo ni macini ri ni thi tohote gugicora na guoko. Riu ngiona areki ndumire moko maya ri tondu mena kiheo reki ndimatumagire. Ona thengia wa gukorwo na ukunderu wa miaka, Mureithi ni mwana muge kuona ati kiria mathaga kumana na Ucori wake agicokagia wira-ini niguo gwitheremia. Mbia iria ndiragia hari biashara ino ri ndiracokio biashara-ini ngaruma kanyamu kanini ga kwikaria hanini. Riu kiria ndaruma kiu kinene kia biashara ri ngagicokio biashara-ini ngagura ta t-shirt ngagura rangi igacoka biashara-ini. Na tondu kwiragwo kiheo gitingitherema hatari utari kana uteithio wa muciari, tukenda kumenya itemi riria aciari a Mureithi manyitite gutigirira ati taranda yake ni yatherema. Ndamera uhoro wa idea ino ya Ucori wa t-shirt ndamataririe wega na makiona hau hena ndina woneki mwega. Riu ngimera ndrenda mbia ciganona ngure rangi tondu rangi wena goro na ufatie ukoro at least ukoro na marangi ta 6. O mundu ena kiheo giake no kuringana na uria urakirutithia wira na njira ya mwanya niguo ugwikura na kuuma kuri angi aria mena kiheo ta kiu. Meciria ma mundu ni motonga wake kuona ati Mureithi arathi ikinya gwa ikinya niguo gutigirira ati kioneki giake kia Ucori ni giatuika gia gugakinyanira. Handu-ini ha Kameme TV kuuma Juja, kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa ni Wanjugu wa Wachira.